cia mwanya miroreri twendete wa Gĩkũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na ihinda rĩrĩa kinya rĩrĩa gũkĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũtungatĩri Reverend Garuiya egũkorwo rĩu mĩtambo-inĩ nĩgetha tũigue nake ndũmĩrĩri ĩrĩa egũtũhe. Nĩtũrathimĩtwo kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra tuma na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Simon na agĩtwĩra ũhoro wa wĩtĩkio, nake mũndũ ũgwĩtwo Moni Ngigĩ oka agĩtũinĩra na agĩtũhe karũgano kega mũno gatũma andũ aingĩ mũno mehoke Mwathani. Na rĩu nĩtwaingĩra gĩcunjĩ kĩngĩ nake mũtungatĩri Garuiya tũkĩigue nake egũtwĩra atĩa, tondũ nĩngwĩrire mũthenya ũmũthĩ nĩ kũrathimwo nginya Sunday yaku yagĩrĩre. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na tabarĩra nĩ ya gũkengakenga Sunday edition, nake rĩu nyĩtie ũgeni mũtungatĩri Garuiya nĩgetha nake atũgeithie. Mũtungatĩri nĩwagĩithĩka? Nĩndagĩithĩka mũno. Karibu sana. Rĩu nĩwakĩmenya rĩu nĩtwakĩhingĩirwo maũndũ marĩa twendete mũno ma kũgeithania. Rĩu nĩ kũiganĩra. Karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũ TV. Thank you very much. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kũrĩa nyuma nyumĩte kanitha-inĩ gwitũ Mwea na andũ nĩ arathime kũrĩa, andũ nĩ mendete Ngai nĩguo na nĩ makũnjĩrĩte ndoka mĩtambo-inĩ nginyie ngeithi ciao gwa Gĩkũ TV nĩguo tondũ nĩ mendete Gĩkũ TV. Amen. Na maũnjĩre atĩrĩ nĩgetha tũthathaũrĩre mwĩroreri. Nĩ Mwea ĩrĩkũ? Tondũ nĩnjũĩ na hau gĩthiĩ Gatũndũ nĩ harĩ Mwea na nĩ harĩ Mwea ĩngĩ ya rĩu kũrĩa ngurubani. Thank you. Bwana Makũmbĩ nĩ kũrĩa Mwea ngurubani, kũrĩa kumaga mũcere. Kũrĩa kumaga mũcere kũu nĩkuo ngumĩte rũcinĩ na acio nĩo matũmana ngeithi Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Nĩtwaciamũkĩra na acio nĩ andũ arathime. Na tatwĩre na mũtungatĩri ũtanatuĩka mũtungatĩri ũciarirwo na kana hihi gũkũrĩire? Bunjambĩrie njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Garuiya Mwangi na njiarĩirwo kũrĩa Murang'a County kũndũ gwĩtwo Kandara constituency, Mũrũka location, Gatubu village. Nĩ aciari akwa metagwo Samuel Mwangi Njũgũna nĩrĩgĩte gũtũtiga na mamu witũ arĩ oho kũrĩa Gatubu etagwo Ruce wa Njĩra wa Mwangi. Kũu nĩkuo rĩu ndaciarĩirwo Bwana Makũmbĩ na kũu nĩkuo ndarĩrĩirwo kanitha-inĩ wa Pefa. In fact wakĩtwo mũgũnda-inĩ gwitũ. Kanitha wa Pefa? Kuma Sunday school niĩ ndakorire kanitha kũu na nĩkuo ndagĩtũire nginya ngĩkĩgimara nginya ngĩgĩũka kũingĩra ũhunjia-inĩ. Good. Na no njũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wa gũkora kanitha wakĩtwo mũgũnda-inĩ kwanyu rĩ, ũgũteithĩtie atĩa mũtũrĩre-inĩ ũngĩtua kũgayana na mwĩroreri? No njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa my father nĩwe warehire ũhonokio thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ itũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa bamĩrĩ itũ yahinyĩrĩirio nĩ ngoma, tondũ na rĩtwa rĩrĩa rĩetagwo gwitũ mũciĩ gwetagwo kwa Njũgũna wa Ngoma. Nĩ tondũ andũ othe manyuaga njohi, mũgũnda ũcio ũgũrĩtwo na njohi, ciana ikĩingĩra njohi-inĩ, rĩu andũ othe baba akanyua, ciana ikanyua, rĩu gwakinya hwaĩ-inĩ no mbu nĩkĩo gwetagwo kwa Njũgũna wa Ngoma. My father ahonokire, ngwĩciria ũndũ ũrĩa onire mwega wa gũcenjia bamĩrĩ itũ rĩ, nĩ kũneana handũ hamwe mũgũnda witũ na nĩgetha hatuĩke kĩgongona na nĩgetha magongona marĩa maragia thĩinĩ wa mũciĩ witũ rĩ matuĩke ma kunangĩka. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno mũno kũrĩa gwetagwo kwa Njũgũna wa Ngoma rĩ. Thaa ici kwĩna ahunjia aingĩ, ndĩ na my brother mũkũrũ mũhunjia na niĩ ndĩ mũhunjia, na gwakorwo nyũmba ĩyo yothe rĩ nĩ ndathime thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Mwathani. Amen. Baba wanyu nĩ amenyire thiri akĩmenya ekũhanda kĩgongona nĩgetha rĩtwa rĩrĩ gwetagwo kwa Njũgũna wa Ngoma rĩcenjie gwĩtagwo kwa andũ a Ngai, gwĩtagwo kwa andũ a Ngai, gwĩtagwo kwa hunjia, na ũndũ ũcio akorwo wa kĩrathimo mũno. Reverend, ũhunjagia kanitha ũrĩkũ? Hunjagia na kanitha wĩtagwo Jesus Winner Ministries kũrĩa Mwea. Andũ arĩa moĩ Mwea ũngĩtũthiĩte na Mĩrũ he mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Nice City, ũtanakinya hau rĩ
o hau bara-inĩ ũkuona kanitha witũ wa Jesuina Ministry kũu nĩkuo tũhunjagia na nĩkuo tũkĩonagĩra Mwathani nĩguo. Amen, nĩndakena mũno. Amen. Hau nĩ ndona ingĩtua gũka na kũu hau ndingĩhĩtũka no nginya ingĩkwarĩria mũkawa ũcio wa Bethany ndĩũĩ na mũcere ũkĩrĩ mũingĩ ndigatiga mũcere. Amen. Ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩ rĩrĩa tũrarikanĩire nĩ ũgũka gũkũ gwa Eko TV rĩ nĩ njũĩ nĩ ũraririe na Ngai no namwĩra no nyende ũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa gũthiĩ kũgayana na mwĩroreri wa Eko TV nake Ngai nĩ agũcokeria rĩ ũrĩa arakwĩrire rĩ tiguo rĩu ndĩrenda tũigue na mwĩroreri. Good. Kwĩna ũhoro mwega mũthikĩri wa Eko TV nĩguo ũrĩa ngũreheire ndiumĩte o Mwea tũhũ no nĩ njũkĩte na nĩgetha njarie nawe tondũ kũrĩ andũ makoragwo me thĩinĩ wa hatĩka-inĩ ngũrani no nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ona gũtiramakania hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ no Jehova nĩ agũcemania nawe na nĩ agwĩka maũndũ mega ona motugi nĩguo. Rĩu rĩrĩa Makũmbĩ ũranjĩrire nĩ ngũka nĩgetha twaranĩrie na andũ aya Ngai ya Eko TV he ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria gĩthũngũ nĩ ũhoro wa destiny. Nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro destiny nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ harĩa Ngai akũharĩrĩirie ona ũtanaciarwo. Tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia no gũtikwamba gũthoma hau rĩ Jeremia arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ona ũtanombwo thĩinĩ wa nda ya nyũkwa rĩ niĩ nĩ ndakũĩ na nĩ ndagũcagũrire. Nĩguo. Koguo Jeremia ndacagũrirwo akinyia mĩaka 30 ndacagũrirwo aneneha kana atuĩka mũyuthi acagũrĩirwo nda ya nyina na kĩu nĩkĩo gĩtagwo destiny. Nĩguo. Ũhoro ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa akũmbire. Andũ aingĩ nĩ monaga ta maciarirwo oro ũguo no nĩ ndĩndamenyithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV gũtirĩ mũndũ warehirwo thĩinĩ wa thĩ ĩno oro ũguo. Andũ othe Ngai amarehire na gĩtũmi kĩega ona kĩagĩrĩru. Nĩguo. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ forces kana mahinya marĩa mahũranaga na ithuĩ na nĩgetha tũtigakinye harĩa Ngai atũharĩrĩirie. Hallelujah. Amen. Tondũ kwĩ mahinya maingĩ mũno na mũndũ akĩaga gũtaũkwo ũguo nĩ ũkoragwo no aharĩrĩirio maũndũ manene mũno nĩ Ngai no kaga kũmakinyĩra nĩ tondũ nĩ waremirwo gũcanũka kana kũmenya atĩ nĩ kũrĩ mahinya matendaga ũkinye hau. Nĩguo. Ngwĩre kaũndũ kamwe Makũmbĩ ngomanio kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie na nĩonaga no ithuĩ rĩngĩ rĩ tũtikoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ harĩa tũgakinya no Ngai we mwene nĩoĩ harĩa ũgakinya na ngoma nĩonaga na ngoma nĩateng'eranagia mũthenya na ũtukũ na nĩgetha atigĩrĩre Makũmbĩ harĩa Ngai amũharĩrĩirie ndagakinya. Nĩguo. Rĩu mahinya maya rĩ nĩmo ndĩrenda twambĩrĩrie kũhithũria hitho ici tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ maya ngoma ahũthagĩra magatũma twage gũgakinya. Nĩguo. Hallelujah. Amen. Nĩ tondũ ithuothe Ngai nĩ korwo na mũbango mwega mũno. Ibathi thĩinĩ wa Jeremia 29 yugaga atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩanyu nĩ meciria mega ona ma thayũ. Nĩguo. Hallelujah. Amen. Koguo nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũragerera Ngai akoragwo na mũbango mwega ona wa thayũ. Nĩguo. No nĩ kũrĩ maroho mahũranaga na nĩgetha harĩa Ngai ire nĩ ũgakinya matigĩrĩre ndũnakinya. Nĩguo. Nĩ kwenda kwĩra kaũndũ kamwe Makũmbĩ muona nginya ciana ici ũroraga gũtirĩ mwana wombĩtwo atuĩke street boy. Andũ othe Ngai nĩ amombĩire destiny nĩ amombĩire kaũndũ karĩa gakamakinyia harĩa Ngai endaga. No ngoma agĩũka akĩhũrana makĩria nĩgetha amagarũre kuma kwĩ destiny ciao amatue ũrĩa we angĩenda. Hallelujah. Amen. Koguo hĩndĩ tũrona andũ acio na ndũrona ngũrũku kũrĩa ũcio ti mũbango wa Ngai. Nĩ ngoma in fact no korwo kwĩna magavana me street-inĩ president no korwo the next president no korwo kana ũngĩgatuĩka president nĩ mohe nĩ ngoma kũu. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ marĩa ngoma ahũthagĩra kũhũrana na destiny cia andũ a Ngai. Ũngĩthoma Biblia wega rĩ ndienda wambe gũthoma na ibuku harĩa tũkwambĩrĩria
ukuona rĩrĩa Jesu aciarirwo rĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Herode. Niguo. Haleluya. Na Herode nĩembire Jesu endaga kana orage kana. You can imagine mũndũ ta president witũ Uhuru Kenyatta agĩetha kana karo keke nĩgetha orage. Kwenda gũkwĩra atĩa ti mwana endaga kũraga, nĩ destiny ya mwana yethagwo. Nĩ tondũ ngoma nĩamenyaga atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki ta Herode arũgamagĩra ũthamaki, ũthamaki ũcio nĩ wamenyaga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ to mwana, no mwana ũyũ rĩ he kĩndũ akuĩte. Na ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ we ndwaciarirwo tu, no he kĩndũ ũkoragwo ũkuĩte thĩinĩ waku rĩrĩa waciarirwo. Nĩ kũrĩ na ũnene fulani wekĩrirwo nĩ Ngai rĩrĩa waciarirwo. Koguo Herode ethaga mwana. Njuganona kĩũndũ gĩkĩ mũndũ mũgima wĩna mĩaka 40 mĩaka 50 no arageria gũteng'erania na kana ka rũkenge. Nĩ tondũ kana karĩ gatiarĩ kana ga kawaida, na ithuĩ tũmenye ũndũ ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ a kawaida. Nĩ tondũ thĩinĩ witũ tũrĩa Jesu arĩ na ũthamaki thĩinĩ wake, nĩ gũkoragwo na ũthamaki. Na ũthamaki ũcio nĩguo ngoma ateng'eranagia naguo nĩgetha mũtũrĩre waku anyita wĩ onakorwo wanyitirwo wĩra kenge ũguo, nĩgetha mũtũrĩre ũngĩ waku wothe ũgatũra ũthumbũkaga no tiguo Ngai akũmbĩte. Nĩguo nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie kũingĩra mũthikĩrĩria wakwa kwĩ maũndũ marĩa ndĩrenda tũgayane mũthenya wa ũmũthĩ. Nũndũ wa mbere kana ũrĩa ũkoragwo na hinya makĩria nĩ kĩndũ gĩtagwo mehia. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Adamu na Eve mombĩtwo nĩgetha matũũre mũgũnda-inĩ wa hete. Ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai. Ngai ndamombĩire mathiĩ makarĩmĩcie barũa. Kwarĩ wokĩra rũcinĩ ũkarĩa ĩkũ, wokĩra mathaa mangĩ ũkarĩa mũembe, tondũ matunda ma mĩthemba yothe marĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa. No ngoma nĩageragia kũrora ũrĩa ngĩruta Adamu na Eve thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa. Mũgũnda ũrĩa nĩ mũbango wa Ngai. Mũthikĩria kwa ndĩreciria nĩ wataũkwo mũgũnda ũrĩa warĩ mũbango wa Ngai. Nake ngoma ndakũmaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha arute Adamu na Eve thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa Ngai. No ngũkinya mũthenya wa ũmũthĩ Saitani ndarakoma nĩgetha akũrute we mũbango-inĩ wa Ngai. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ mehia, na kĩmenya rĩu njĩra ĩrĩa ĩngĩhota kũmaruta rĩ nĩ ya mehia. Bwana asifiwe. Nĩ kwenda tũthome thĩinĩ wa Genesis 49 kwambĩrĩria mweri wa gatatũ nginya mweri wa kana. Genesis 49 kwambĩrĩria mweri wa gatatũ ĩkaiga atĩrĩrĩ, we Rubeni rĩ nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa, nĩwe mwana wa mbere wa hinya wakwa, nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi. Nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi na ũrĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe akwa. Haya tumuhari wa kana ĩkaiga atĩrĩrĩ, we wagagĩte o ta maĩ marĩ igũtũ-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ. Hatirĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ. Amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo, ũgĩkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thaahu. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mehia. Mũndũ ũgwĩtwo Rubeni nĩaramwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa warĩ na hinya nĩguo gũkĩra arĩa angĩ othe. Ũrathomaga gĩthũngũ wĩiguire atĩ you are excelling in power and in mighty. No nĩ tondũ hĩndĩ ĩno tũririkane atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ Jakubu ararathima ciana ciake. Haleluya. Na nĩwaigua Rubeni nĩ tondũ nĩwe warĩ mũrigithathi wa mbere, arĩ na hinya gũkĩra arĩa angĩ othe. Arĩ mũndũ ũyũ athereme, arĩ athiĩ kũraihu kũringana
kũringana na destiny yake kana kũringana na harĩa Ngai amũharĩrĩirie. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Isiraeli ciana cia mbere nĩcio ciagayaga tarĩ kũgaya ithe. Arĩa marĩ athamaki ciana cia mbere nĩcio ciagayaga. Koguo he kĩrĩa arĩagae kĩnene mũno. No Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nginya akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no agagĩte ta maĩ mĩirũtũ-inĩ. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ waingĩrire gĩtanda gĩa thoguo. Jakubu arageria kwĩra Rubeni atĩrĩrĩ, nĩ wekire mehia, na nĩ ũndũ wa mehia maku-rĩ, harĩa warĩ ũkinye-rĩ, ndũgakinya. Hallelujah. Nĩ ũhoro ũkoragwo naguo mũno. Tondũ ithuothe tũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Rubeni. He harĩa Ngai aharĩrĩirie tũkinye. No ũgakora nĩ ũndũ wa kwaga kwerewa tũgoka tũgeka mahĩtia ta maya mũndũ ũgwĩtwo Rubeni ekire, magatũma harĩa twarĩ tũkinye-rĩ twage gũgakinya. Nĩ ũhoro wa kũmakania mũno, na nĩ ũndũ nginya mũndũ ũguo nĩ gwĩcokera na nĩgetha erore wega makĩria. Tondũ Rubeni arĩ athi kũraihu mũno, arĩ agacĩre makĩria, no ithe akĩmũruma na akĩmwĩra, we Rubeni wagagĩte ta maĩ mairũtũ-inĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ. Ona angĩkorwo arĩ mbere kũmakĩra nĩ ũndũ wa mehia maku-rĩ, ũgũcoka thutha. Andũ aingĩ makũmbĩ nĩ macoketio thutha nĩ ũhoro wa mehia. Andũ nĩ mathire kanitha-inĩ, andũ nĩ marĩaga gĩathĩ na nĩ mehakagwo maguta, nĩ mekagwo maũndũ mothe, no kwĩna namba nene yagia gũtiga ũhoro wa mehia. Na ithuĩ njarie na mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV, njĩre ona angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ nĩ wĩinaga kwaya, ona angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ wĩ wa praise and worship, nĩ ũhũraga keyboard kwanyu kana ũkahũra ngita, kũngĩkinya nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa wĩhia harĩa Ngai akũharĩrĩirie ũgakinya. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ndũngĩkinya. Bwana asifiwe. Nĩguo tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs. Bwana asifiwe. Proverbs 28 verse 13. Proverbs 28 verse 13. Ũhoro ũgĩire sama na ndagĩka citũ-rĩ. Ndĩronire cigino harĩa ngamaka. Itakĩrĩ nyingĩ ikĩrĩ ithatũ. Waiga Proverbs cigana? 28 verse 13. Proverbs 13. Reke thiĩ Proverbs 28. 13, yeah. 13. Ĩkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũhithagĩrĩra mehia make ndangĩgacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga na akamatiganĩria nĩ aiguagĩrwo tha. Hallelujah. Amen. Atĩ mũndũ ũhumbagĩra mehia make ndangĩgacĩra. Nĩguo nĩ ndĩrenda athikĩrĩria a Gĩkũyũ TV mambĩrĩrie kũgacĩra. Amen. Na Biblia nĩ ĩratwĩra njĩra ya kũgacĩra. Nĩ ũhoro wa kumbũra mehia maku kũrĩ Mwathani na nĩ ũkũgacĩra. Biblia ndĩhumbũragia-rĩ na iguagĩrwo tha. Hallelujah. Gũtirĩ makania kana nĩma nĩ wehirie, no ũkorwo nĩ wehirie na nĩ ũrenda gũcoka njĩra-inĩ cia Mwathani nĩgetha agũkinyie harĩa endaga gũgũtwara-rĩ, kũrĩ na njĩra ya gũcoka ho na nĩ wĩtagwo kũheo mehia maitũ. Hallelujah. Ũrĩa woheirwo nĩ Mwathani ndũngĩmwĩta mwĩhia. Hallelujah. Koguo ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi, mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ya kwambĩrĩria kũgacĩra nĩ kumbũra mehia maku. Tondũ Biblia ĩratwĩra wega na Ngai gũtirĩ ũndũ angĩka kĩgerie na kiugo gĩake. Aina mũndũ ũrĩa ũhumbagĩra mehia make ndangĩgacĩra, ũhoro wa ndangĩgacĩra. Wahota gũtũũra ũgereria biacara gakagwa, ũkageria kĩhiko gĩkagwa, ũkageria kũrĩma ũkaremwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai. Wewe Mwathani nĩ ndehirie na nĩ ndĩrenda ũndongorie nginya destiny yakwa.
Amen. Hallelujah. Amen. Utungatĩri. Taboto he namba yaku ya thimũ. Nĩ mũndũ makĩria. Ndandigwo ngĩhũra. Na nĩ mũndũ mũraihu tũgũthiĩ na mbere. Taboto he namba yaku ya thimũ tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Rĩu namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0703 187 541. Cokera. 0703 187 541. Tũthomere cigana ũna ngĩithĩria Reverend Karuya mũno na ũmwĩre nĩ ndarathimwo mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũretwo Kari Steve. He mũndũ wĩtagwo Nancy Chege nĩ mũini akanjĩra ngũgeithie mũno. Mũndũ wĩtwo Gladys Sam akanjĩra ekũrĩa mwena wa Thika Unique Favored nake akaiga atĩ ũgeithĩke mũno. Na Joy B. Hena mũndũ ũngĩ ũretwo Grace wa Naivasha. Andũ aingĩ nĩ macoketio thutha nĩ roho wa mehia na akaiga haleluya no kũrathimwo. Haya ngeithĩria Reverend Karuya mũno. Ũcio nĩ Grace nake Gladys akaiga kiugo kĩu nĩ kĩega. Mũndũ wĩtwo Agnes Higa akanjĩra ngũgeithie na mũndũ wĩtwo Jane wa Jiko wa Sun City akaiga no kũrathimwo. Na mũndũ wĩtwo Mũraya akaiga tuko pamoja kiugo kĩu nĩ kĩa mabiũ. Haya karibu sana pastor. Ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Grace na Esa Kimani nake akaiga ndangiuma mĩtambo-inĩ nginya tũrĩkie. Andũ nĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra na gũtwĩra atĩ hamwe mũno na ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho. Na rĩu rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩu ĩno ĩngĩkiuma o introduction ya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV na nĩ tũkũbanga na ihinda rĩrĩa gũka rĩngĩ rĩega nĩ tondũ nĩ ndaigua he kaũndũ ndaigua onaniĩ no nyende tũkorwo kaũndũ gaka tũgĩgeka maita maingĩ tũkagayana na mwĩroreri tondũ andũ aya manjĩroragĩra rĩ nĩ ndĩmarĩragĩra mũno na matirabatara maũndũ maingĩ nĩ mbeca marabatara atĩ mahe mbeca tondũ na ndingĩkĩona mbeca cia kũmahe ti mawĩra atĩ ingĩona ndĩmahe no he kĩndũ ingĩhanda thĩinĩ wao matũre matukũ maingĩ mũno tarĩu kĩu wahanda tarĩu he mũndũ wamenya atĩrĩrĩ he kaũndũ ekaga na thiri na yeciria ateithĩkĩte mũno erwo atige kũhumbĩra nĩarutania mehia mau akeiga atĩrĩrĩ niĩ thĩna wakwa ũkoragwo ũrĩ ũyũ ndeithia atige mũndũ gathiaga kĩoro. Thengiũ mũno na mũndũ ũcio watũria twathoma ibuku rĩu twathoma rĩa kerĩ nĩ thimo 28 mũhari wa 13. Rĩu rĩ tatũririkania rĩngĩ harĩa kanitha ũrĩ na ũgĩcoke ũtũhingĩre na mahoya. Mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngũkwĩra o rĩngĩ kanitha witũ wa Jesus Ino Ministry kũrĩa Mwea wĩ harĩa Ngurubani taũni. Wahĩtũka taũni umĩte na Nairobi ũtanakinya mũka ũcio wĩtagwo Nai City on your left nĩ ũkuona kanitha. Kwĩna kanitha wa mabati thĩinĩ no nĩ ũrakĩrũrwo wa mahiga na nĩ njũĩ Ngai thiĩ thutha wa mahinda manini nĩ agwĩka maũndũ manene na nĩgetha kanitha ũcio ũtuĩke wa kũrĩka. Wĩ karibu mũno kũu Ngai akũrathime. Thengiũ mũno niĩ no ngũkwendithĩria thabarĩ njega ũgĩcoka kũrĩa Mwea no nĩ ngwenda tũtige kĩrathimo tondũ nĩ watũrathima na kiugo no nĩ ngwenda ũkindĩre ũhoro ũcio na mahoya. Reke tũhoye. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka icio twaria kiugo gĩaku. Ndahoera mwĩroreri nĩ ndahoya ũngĩmũteithia na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ aimbũranie wĩhia wake na nĩgetha atuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩrahoera mĩtambo ya Gĩkũyũ TV reke ũngĩmĩtheremia reke ũngĩthiĩ na mbere kũmĩka maũndũ mega ona ma ũtugi na nĩgetha mũthikĩrĩria ũyũ atũre agunĩkaga nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno ona gĩbindi gĩkĩ gĩa kenga nĩ ndahoya ũthiĩ na mbere na ũkĩaramia rathima mũthamaki nginya ũrĩa ũhostaga Makubi Pilot mũrathime muonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahota twetĩkia. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri ũkuĩte namba yaku nĩ 07 ngugĩte namba yakwa nĩ 0703 187 541. Good. Thengiũ na karibu tena. Asante sana. Ngai akũrathime. Ani kũrĩa Jesus wina ya Mwea rĩ. Thindanĩria mũno. Amen. Barikua sana. Amen. Mwĩroreri niĩ handũ thiĩte no mũndũ ũgwĩtwo Reverend Karuya gũkiumia o hanini haha nja njokererie o haha nĩgetha harĩa hatigarĩrĩire tũkĩrĩkĩrĩrie hamwe nawe reke twambe tũikĩrie na rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo DK Karanja rwĩtagwo Araika nĩgetha njokererie